Itanya ria thirikari ria ukinyaniria wa ugima wa mwiri kuri mundu wothe ria ya kuoya ihinda iraya gukinyirika kuona muingi no uratangika ugietha motungata ma ugima wa mwiri. Andu aingi magikaya kumana na mitangiuko iria maratunga magietha urigiti na makiria kuhetukira mutaratara wa marihi ma thibitari wa SHA. Mathina maria makoretwo kuo thiini wa uhuthiri wa kandi ya SHA undu ucio ni utumite andu makorwo makienda biu urigitani no magakorwo hihi matirakorwo magiteithika uria mangitanya. Agathie thibitari akerwo kandi tiraruta wira agatinda ku muthenya mugima tanda na tinda ku muthenya mugima ugatuka ngerwo riu nyinuka tondu riu thaa ni ciagithira na SHA akiruta wira. Thirikari ni yuritio igacirithia mutaratara uyu wa SHA gutigirira mihango ya gwetha urigiti ni yahutha. Taithwe muno andu haria thi muno ni turathineka muno ni kandi icio uguo korwo ciaruta wira no tukene muno. Tungira thirikari igena horo wa kuingirira horo ucio wa SHA ni tondu tungata ucio duratukinyira tariu nie ndina kandi na ndikoretwo kiruta wira. Muingi no utetete kumana na wagi wa dawa na macini cia kurigita mirimu itiganite mathibitari-ini maingi undu uria maugite ni ukoretwo ukihinga urigitani na njira nene. Ni turi na arwaru aingi muno na mathibitari maitu maingi matire na dawa, koguo ukona arwaru ona makiendaga kugia na urigitani ucio kugia na ugima mwega wa mwiri mathie kuria marero makagura dawa. Aikari aya a Makongeni Thika maritie hindi iria maramukagira urigiti utari na marihi uria urarehetwo ni thukuru wa mundu kiumbe wa urigiti unyitanire na thibitari ingi kiumbe. As a medical school ni turona ni andu ni marwarire muno andu mena mabataro matiganite na ni undu wa ingiona horo wa uchumi urio hiana andu makaremwo na ni gukorwo magikuhiriria thibitari kana makienda guthie gwetha urigiti. Simu iria turageria guthondeka umuthi ni iria twitaga lifestyle diseases. Lifestyle diseases cikoaga ni undu wa kana cicungagirwo ni undu wa maundu maingi kuringana kumana nginya na diet. Muingi ukiyumiria na njira nene angi makiuga na thengia wa gukorwo makimenya ni arwaru matirahota gukinyira motungata ma ugima wa mwiri kumana na ukia. No ru moigwa ni free medical camp ni marerutira magoka makerana na ni njui ni muona namba iria ikuo ni nene muno. Kena muno ni undu wa kureherwo utungata uyu tari marihi thiini wa uku Makongo tondu ni tukoretwo tukigiika muno tukaga guthondekwo guku twathi mathibitari-ini. Maya makihanika riri uria wari muteithiriria ministry-ini ya ugima wa mwiri thirikari hetuku Mercy Mwangangi amuritwo gutuika murugamiriri munene wa mutaratara wa SHA. Ngiribotera Inooro TV Getu Wangari Maria wa Muigana.